ndira hope marenda gwe prepare ne mego present later ndramnyugo niguo teacher Gikonyo arenda kunjira koguo we are going to start the next step ne mego present later. Poleni sana ni the teenagers. We did a presentation yesterday. Naruta makadi kuria magi taire that song. So okay, twabe tutige kumetekira tige ku waste time niguo tuthie to the next step. And the next step is transition process. Na ni kuri na ciana ikoretwo in class of teacher Tracy, teacher Miriam and teacher Mary. Tukwenda kwambiriria na ciana ira irathie to the second class, irathie the class of 7 to 8. Na nguria teacher Miriam, teacher Mary, karibu hapa nigetha witikire kuneana ciana ici ni turamahe certificate. Nie ndi certificate nyingi muno cia Sunday school. Na inde thothe ndathiaga interview ndacikuaga. Ngai akadirikana gaka kairetu ni koe Ngai ngagicika atia. Uguo ni wega uthira minitire mwana waku certificate. Aciari mutikamite itiguo umuigire wega. Uguo teacher Mary ndenda unengereria teacher Miriam ciana ikiuma gwaku cigithie kwi Miriam. Karibu sana. Karibu teacher Miriam nigetha tukunengererie ciana ici riu from here uthie now. Karibu teacher Mary. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa teacher Mary. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Na nashukuru kuwa pamoja nanyi. Okay, nitukoretwo tugithomithia ciana cia 4 to 6 the whole year. Na nitukoretwo tugitwarana nao wega. Na utauria moyo na shukuru mwana uri urari grade 1 ndagucoka grade 1 ni agukorwo agithie to the next class agingira grade 2. Even here in church nitugukorwo na graduation muthenya wa umuthi nigetha ciana iria cirari cia kuma 4 to 6 shingire leo to the next class na nigetha cikorwo cigithie na mbere na guthoma. Na ningwita ciana ciakwa nigetha ngorwo ngeci present kwi pastor na nigetha nake acineane kwi the next teacher wa kirathi kiu kingi na Ngai amurathime. Na ningucieta Ejo Kaira, Elizabeth Baraka, John Jago, David Munyambo, Peace Wamboi, Peter Gataniu na Anu Wajiro. Anu Wajiko wako hapa. David Kiari. Pastor, ici nicio ciana iria turakoretwo nacio na riu ciirinde guthie kirathi kiu kingi tugukunengera nigetha utuneanire kwi mwarimu. Peter Gatani. Praise the Lord. Amen. Ni turacokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo atuhete ciana cia 4 years to 6 years na andu aria mathomete psychology ya ciana. Mwiciririe wa mwaka wa mwana wa miaka 4 years to 6 years ni umwe. Kuma hau meciria make makacenjia agatonya kirathi gitagwo 7 to 9 years. Uguo tugukorwo twina kirathi kiu gia 7 and 8. Uguo ya mekuma thiini wa kiu kinini nigetha matonye mwarimu ucio ngi. Arimu aitu ni makoragwo na materials iria na training yao iria cigutuma mahote gukinyira the psychology of the next class. Uguo nikio turameheria 4 to 6 nigetha matonye 7 to 8 and onwards by the grace of God. Thank you so much Teacher Mary ni undu wa kugiana na twana tutu kuma riria twari na 4 years and today they are 7 years and we want to appreciate you. Let's appreciate this teacher kindly. Thank you so much. Na nigwenda kuma hand over kuri Teacher Miriam.
Teacher Miriam niwe ukoragwo na kirathi gya 7 to 8 years nigetha akorwo hamwe na ciana ici na Ngai nĩ egũgũteithia even as you receive them. Okay, to appreciate Teacher Miriam. Thank you so much. Can I say a prayer? Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici citũ. Na nĩ twarathima Teacher Mary ũrĩa ũkoretwo nao. Na rĩu magĩthiĩ kũrĩ Teacher Miriam twahoya Ngai witũ ũmateithie nigetha o ũrĩa mararutwo nĩ arimũ Ngai kũringana na material iria cimagĩrĩire. Mwathani mataũke kiugo gĩaku. Rĩu rathima Teacher Miriam akĩwalk nao kinya harĩa megũkinyĩria mĩaka 9. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twamarathima. Amen. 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 Thank you so much Teacher Miriam. Sasa nataka turudi pale na Teacher Mary, but after this tũgũthiĩ gwĩ Teacher Miriam. So Teacher Miriam nĩ kwenda rĩu ũtũhandĩre over ciana ciaku rĩu igũthiĩ gwĩ Tracy. Karibu sana Teacher Miriam. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Teacher Miriam na ndĩ mũhonoku na ndĩ mũciari. Kuoguo ngĩthomithia ciana ngoragwo ndĩ mũciari na ndĩ mwarimũ. Nĩ ngoretwo na ciana ici mwaka ũcio wothe wathira na nĩ nyonete nĩ makinyĩtie ikĩro cia gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Mwathani amũrathime na rĩu nĩ ngũkaribisha Teacher Tracy tondũ nĩwe ndĩramaneana kũrĩ we. Haya, ciana ciakwa nĩ ici Lucy Njoki, naharakisha watoto Lucy Njoki, Angela Wanjiko, Angela, Mary Watire, Arvin Munene, Mark James, Karen Nyambura, Hope Wanjiro, Lucy Njoki, no, Maxwell Mwangi, na Gift Minor. Icio nĩcio ciana iria ngoretwo nacio kwa ihinda rĩu. Our pastor, we want you to hand over the children to Teacher Tracy. Thank you so much Teacher Miriam. Like to appreciate Teacher Miriam. Akoretwo na ciana ici cia 7 to 9 na rĩu nĩ makinyĩtie mĩaka 10. Teacher Tracy niwe ũkoragwo na 10 to 12 years na niwe rĩu kĩrathi gĩake gĩgũkorwo na this new students niwe ũkorwo akĩwalk nao kinya rĩrĩa magatuĩka teenagers kana pre-teens nigetha acoke amaneane kũrĩ mwarimũ ũcio ũngĩ. So rekei to appreciate Teacher Tracy. Thank you so much Teacher Miriam. Thank you so much Teacher Tracy, even as you take a new assignment. Na thank you Teacher Miriam nĩ gũkinyia ciana ici hau makinyĩte. We thank God for you. Ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra atĩ kanitha wa Voice of God ti ignorant. Kanitha wa Voice of God ũtongoragio nĩ andũ mathomete na andũ mataũkaga ũhoro wa gĩthomo. Ũguo nĩ tũĩ ciana ici ndũngĩtukania mwana ũyũ na mwana wa 4 years, ndũngĩtukania mwana ũyũ na teenagers, na ndũngĩoya mũyuthi ũmũrehe gwĩ ciana ici. So that's a psychology. Na arĩa hihi marorete kanitha wa Voice of God, we are very interested thĩinĩ wa ciana. Ũguo nĩ tũkwenda kũmaka foundation nigetha ona wewe mũciari nĩ ũgakenaga nĩ ũndũ wa mwana waku foundation ĩrĩa aragĩa nayo. Na nĩkĩo tũtrainaga arimũ aitũ na tukamahe materials iria marahũthĩra nĩ iria up to date. The very competent curriculum ĩrĩa tũrahũthĩra thaa ici ndĩkĩtwo kũndũ kũingĩ nĩ ĩrĩa ĩrekwo America for now, although other countries are adopting it. It's a recent one and we really thank God nĩ ũndũ wa commitment yanyu na ona challenge gũci overcome nigetha ciana ici ikorwo ci exposed ũhoro-inĩ wa Ngai. Let's say a prayer over them. Mwathani nĩ twarathima ciana ici in the name of Jesus.
Thank you even for their beautiful parents aria mamakinyitie haha na makamarehe nyumba-ini yaku. Thank you ni teacher Miriam uria ukoretwo na kirathi giki ni twamurathima na tondu onake ni muciari Ngai umurerere toria erutagira kureranira ici ciana cia andu angi. Ri mwathani twarathima teacher Tracy uria nake ni muyuthi nake erutira guteithia ciana ici nake heana na njira nene as the lead teacher na mutongoria wa kamiti ino ya Sunday school. Thina mbere kurathima teacher Tracy kumwika wega na kumuhumba riri na tondu ni ukinyagia mahinda mwathani hindi yo miaka iyo iroka onake ukaririkana utungata uyu murathime thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa Kristo Jesu twahoya na twarathima arimo na ciana ici. Amen. Thank you so much. God bless you. Rĩu nĩkĩo tũthiĩ tũikarĩte thĩ. So the next one is teacher Tracy uria gukorwo agitumeana the preteens to the teenage class. She's our lead teacher na nĩngũria teacher and teacher Gikonyo mukwiririe haha ũguo nĩgetha tũmũhandre over the now teenager class. Yes, so praise God. Amen. Praise God again. So I've had the preteens. I think it has been 5 years, the ones that we are handing over today to the teen class. And I'm going to call their names. So we are going to start with Collins Morage. Oh yeah. Banis Wairimo. Derek Monene. Samuel George Mboro. Victoria Mokuhi. Jacinta Wanjiro. Bethnaida Mudhoni. Abigail Gadhoni. Abigail Mudhoni. Irene Nyawera. And Boniface Kemani. Okay, to appreciate teacher Tracy, I'm going to request our pastor, who can together you hand over the teens class now to teacher Gikonyo, teacher Faith. Karibu sana mchungaji. Asante sana. Twana tutu no tu twari 4 to 6. No rugithe mutirona ni tumete thi tugathakara. Kana mutirona uguo. And so we thank God tondu makoretwo me moko-ini mega ma arimu aitu. And now we want to move them from under 12 years and get them kaureke karugame hau kamonagie kuria moimete mari hau. Now they are preteens na riu aya riu ni teenagers. Ni riu maratonya kirathi gia teenagers tondu Beth in is it in 1 month time she will be 13 years. Oguo riu ni move. When will you be 13? I'm already 13. You're already 13? I turned in January. All right. How does it feel to be 13 years? Okay. It feels okay. Good. Riu araigwe fine. How old are you? 13. Good. So they are 13. Samuel, how old are you now? 13. So ni turacokeria Ngai ngatho ni undu wa teens aya na Ngai aturathime na atwike wega. So teacher Faith and teacher Gikonyo, I know ni nyumu koretwo na teenagers. Dio kana ona nyune ni muko igata teen yamwe mathie youth. Thank you ntukumayira twenda. But we have now the teens joining your teenagers, and so we are grateful. Let's appreciate teacher Tracy. Agikorwo he mwarimu uragio ciuria iria nditu, ni mwarimu uyu riu uragio ciuria ingi ingiona ndarazimenya no niguo guikarite,
but she has always been a very intelligent teacher, always on the top and making it by the grace of God. Na thank you. Na teacher Tracy ali mwalimu munene muno thini wa Baptist Gong Road. Yes, before she became a teacher here, she was a great teacher there, and so she carries wealth of experience. And thank you so much, Teacher Tracy, for proving yourself that you can do it. Now the task is on our able teachers, Teacher Gekonyo and Teacher Faith. You have been great. Ona nyumu kulire Sunday school. Kanatigo Mr. Gekonyo. Mugoka all the way. Pastor Lea na kenewe wake fundithĩtie Teacher Faith. Na no wajiraga Faith nĩ okaga wega. Thank you. Teacher Faith heritho andora narĩo. Ndingĩkĩria hau Teacher Faith. All is well. And so we thank God. Tondũ aya nĩ andũ mena background na nĩ arathime. They are able to do the foreground. Nĩ ũndũ wa hinya wa Mwathani. Let us now pray for these teenagers. Our God and our Father, in the name of Jesus, we pray for these teens. At this level, Lord, a lot is happening. Only you, Lord, have made each one of us make it past this age. I now pray for grace. I pray for the favor of God. And I pray that the God of parents will remember us at this level. That, Father, the wisdom required, the guidance required, and the attention demanded, Lord, we shall prove faithful. Thank you for Teacher Tracy, who has nurtured this until this teenage. We are grateful for her. Now we bless her in the name of Jesus. We also pray for our able teachers, Teacher Faith and Teacher Gekonyo, as they take over from here, that, Lord, the grace, the anointing, the favor that is demanded at this point, you will pour it on them. The wisdom of God, even the courage to confront in love. My God, I pray over them. Tegai ni ukumarathima na ni ukumeka wega. Nitwarathima ciana citu. Ciana ici ni ciguthoma high school na ni maka graduate. Thini wa ritwa ria Jesu. Nitukamona youth-ini from this stage in the name of Jesus. Bless them now and establish them. Thini wa Kristo Jesu twahoya na twashokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Amen. Let's to appreciate our teachers and our teenagers now. Officially, you are teenagers. I know you have to be. So idare genere ya kinya na negetha tuhoere ciana ici tutone megokorwo magicoka thukuru. And I want to appreciate you so much, our children. You do we consistent in classes, and our teachers we always available and preparing for our children. Gai witwaro murathima na amwike wega. Leo ne gwenda ciana citu ciothe tondu nimekorwo magicoka cukuru kuma rucio moke haha uguo nigetha mahoerwo kirathimo kia Ngai makiharirika gucoka thukuru. Koguo ciana ciothe leo ne ihinda rĩanyu inyuothe kujeni hapa, karibuni hapa watoto tukaweze kuwaombea na nigetha mucoke cukuru. Ciana ciothe na nĩ kũrĩ marekire form 4 na nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmahe success. Na koguo transition ya the now teenagers to the youth, we want to have a program with them tondũ makĩrĩ gũkũ mũciĩ nĩgetha twambe tũkiaranĩrie nao matanagĩthiĩ kĩrathi-inĩ kĩu kĩngĩ. Ici nĩcio ciana citũ tũrĩ arathime kanitha wa Voice of God na ciana, na koguo ĩtĩkĩrai gũka haha ũguo mbere na nĩgetha tune maru our pastor tũhoere tũkoretwo gũkũ for those months na gũtirĩ na any incident happenete. Koguo aciari na ciana twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Koguo karibuni hapa watoto wote na ili tukaweze kubarikiwa na mchungaji wetu tugicoka cukuru. Na ndimwiraga inyuothe mutikwe guturia maru niguo oka haha uguo getekira guturia maru ni wega guturia maru. Uguo karibuni hapa the teenagers ukai tigai gwitigiro ukai haha uguo kuri uguo iguru. Aya ni mendete guikara makiroraga TV-ini riu marakwiririo tu merore na teenager make abagukara. Pandeni hapa sasa, pandeni hapa ciana ciothe tikirai guka turi arathime twina ciana nyingi. I can see my daughters there. Aya ni marekire form 4 inyui karai hau kirathi gitu kirio bado. Koguo ikikai guturia inyuothe maru na nigetha turathimwo ni our pastor tugicoka cukuru. Rekai tutiriwe maru ithuothe the children
the children rekei tune maruithu othe nigetha tuhoerwo tigai kwirorera harĩa ũguo rĩu TV-inĩ na tusipige makelele. Amen, amen. Tunataka kuomba. Asanteni sana. Wazazi, ningeomba pia sisi tunyooshe mikono yetu, tubariki watoto wetu as they go back to school, that the hand of God will be upon them for the glory and honor of the name of the Lord. Tufunge macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru jioni mchana huu kwa sababu ni wewe umetufikisha ya kwamba kesho watoto wetu wanaanza kurudi shule. Tumekuwa na wao kwa likizo ndefu. Sometimes we didn't know what to do with them. Tuliwaacha tu kwa nyumba, tukawaachia watu na kukakucha, kukawa jioni na asubuhi tena. Na Mungu wetu umekuwa mwaminifu, tunakushukuru. Asante kwa kulinda vijana wavulana wetu, ukalinda hata wasichana wetu. Mungu tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya vile wameweza kufika kanisani. Tumeweza kufanya kile umetuwezesha, kufanya 2 DVBSs during this holiday. Tunakushukuru. Hata uliokoa wengi, those that I baptized last Sunday. Mungu wetu ninakushukuru kwa sababu ya mkono wako. Na Mungu wetu ni asante kwa wazazi hawa ambao wamekuwa wakishughulika na hawa watoto. Na Mungu ukawapatia chakula, ukawapatia mahitaji yao. Wewe ni mwaminifu. Mungu wetu tunapeana watoto wetu sasa mikononi mwako. Madhabahu haya na maombi yote wazazi wao wamefanya imewawezesha kuwa na hiyo likizo. Sasa kwa madhabahu haya wamepiga magoti na wazazi wao wako hapa. Now we commit them to you in the name of Jesus. Ya kwamba asubuhi wanapoelekea shule, tumenenea hiyo asubuhi, you are receiving our children. That every morning our children will make it to school. I pray that during the day, my God, that day is receiving our children. We speak to it from here that you are receiving our value. You are receiving our future. You must honor this future in the name of Jesus. Mwathani twariria arimu aria marathi gukorwo ni ciana citu. Nituhuthirite maundu maingi gukinyia ciana haha na inywe twamwariria in the name of the Lord. You will do what is required. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ tũkwarĩria bathi, twarĩrie security, twarĩrie Jehova maũndũ mothe marĩa mabataranagia mwana one mũthenya cukuru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani tũkwenda kwarĩria mbeca. Tondũ nĩcio tũrĩhaga transport nacio, nĩcio tũrĩhaga school fees nacio. Mwathani nĩ twarĩria thahabu na fedha. Nĩ tũĩ gũtirĩ mbia ũromba Ngai, mbia cirio gũkũ na ithuĩ. I speak to the money now. Speak to the resources now. I pray for anybody whom God you have assigned to use. Nigetha atune mbeca cia ciana. Omwathe rĩu to locate us on time. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ici tiracererwo nĩ cukuru. Mbeca nĩ ũraheana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ndahoya ati ciana ici ũgima wa mwĩrĩ is their portion in the name of Jehovah God. I pray for intellectual capability to do well and better thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ twarũgamia mahinya mothe ma ngoma marĩa mangĩkorwo mang'arĩte nĩ ũndũ ũrĩa ciana itararĩ cukuru. Twamafurusha kuma domu, twamafurusha kuma irathi, twamafurusha kuma kĩwanja-inĩ gĩa cukuru yothe kũrĩa ciana citũ irĩ. The demons you are overthrown and you are covered with shame, for our children are coming, being protected and sealed by God. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhĩĩ twitũ nĩ tũrathime, tũirĩtu twitũ nĩ tũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twarĩria kinya nursery, twarĩria kinya playgroups, twarĩria Jehova thĩinĩ wa primary, twarĩria secondary school, ati Jehova kũrĩa guothe mara receive ciana citũ in the name of Jesus. Ngai witũ ciana citũ nĩ ngitĩre na irathiĩ ciĩna rũri rwa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani nĩ ndahoya ati ciana ici nĩ igũthoma na nĩ mekũhĩga na nĩ magatuĩka andũ ega baba. Endia a bangi marotoma
dawa cia kulevya marotoma o mare oreva kinya mage ciana citu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ona andũ arĩa makidnapaga ciana, we kidnap them first in the spirit, in the name of the Lord. Ngoma icio hingacaga ciana igatũma tũirĩtu tũnini tuohenda twamũkũma ithuĩ na roho wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. You are defeated. Our girls, our daughters, they are safe and secure. They are great leaders. We cannot afford to lose them in your hands. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Jehova. Mwathani, twaregana na gĩkuũ, twaregana na mĩtino, twaregana na mĩrimũ ĩrĩa ĩtũmaga ciana ikome thibitarĩ kana mũciari atũre akombaga nĩ ũndũ wa matibabu. Ndahoera ciana citũ nĩ hithe na nĩ ndeithie Ngai. Wĩra ũrĩa tũrutĩire kĩgongona gĩkĩ kinya DVBS iria tũ investete nacio nĩ tũkona aya marĩa ciari mendete Ngai na tũkona ciana ici kĩruta wĩra wa Ngai, mainjinia mahonoku, pilots ahonoku, ndagĩtarĩ honoku, arimũ ahonoku, aciari arathime thĩinĩ wa future ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Now Lord, we cover our children with the precious covering that the arrows of the enemy cannot penetrate through thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na twahoya ciana ici nĩ cigũthoma kinya ikahinga April 23rd na Mwathani magĩe na hinya wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twamarathima na twahoya rũciũ kiugo kĩa mũciari gĩkoywo seriously. Mera mwarimũ eterere, mwarimũ nĩ ageterera. Moiga nĩ ngũrĩha rũciũ, ũkamahe makarĩha rũciũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova, ciana citũ nĩ ndathime na irotũra ciĩ ndathime kinya ciĩtagwo ndathime nĩ arĩa othe arathime. Thank you Kristo tondũ ciana citũ wĩ nao kinya rĩrĩa megũcoka twamaiga moko-inĩ maku. Arĩa marĩ day scholars nĩ tũrĩmamũkagĩra every weekend hinya-inĩ wa Kristo. Arĩa marathiĩ boarding twamahitha kũu na hinya wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na maroho ma ngoma, ma homosexuality, lesbianism and gayism, aya matiĩkagwo maũndũ mau, ngoma ũconoke na ndaimono mũtome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. It doesn't matter how far you have covered the ground, we shall gain that ground and you are perennial loser. Ciana citũ itikũ introduce maũndũ-inĩ mau thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũngĩkorwo kũrĩ mũhoi wa ngoma compound na institution iria ciana cirathiĩ twamũharia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũngĩkorwo kũrĩ mũganga wĩ itũũra rĩu arotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our children, our future, there's so much value is here and we offer this ruthless prayer thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ thũ ya mwana wakwa nĩ thũ ya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oppose or opposers thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ici nĩ twamarigicĩria na hinya wa igũrũ na guoko kwa Ngai. Wega waku Mwathani ũmaigane, mathome na matũcokerere na magatuĩka kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Nĩ twakĩmarathima rĩu na twameteria wega wa Ngai. Na warimũ aitũ twamarathima nĩ wĩheani wao Ngai. Na o marore Mwathani ona marĩa aciari o matungate na rĩrĩa magatuĩka aciari arĩa matakinyĩte hau, Mwathani ũkaririkana wĩra ũyũ marathime. Nĩ twarathima kĩgongona kĩa Voice of God na nĩ twarathima ciana citũ maũndũ-inĩ mothe wĩ Ngai. Kũrĩ arĩa me haha na nĩ marekire form 4 rĩu metereirwo Ngai nĩ college, metereirwo Jehova nĩ university, nĩ twamarathima. Aya nĩ tũrĩ na graduation ciao very soon thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ tũkamarũgamia haha mekĩre acio angĩ me thutha Mwathani mwĩhoko makiuga nĩ twathomire na Ngai agĩtũrathima. Kũrĩ amwe megũthomera na nja wa bũrũri twahoera visa icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ nĩ ndathime na ici itingĩrumĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twarathima ciana citũ. Amen, amen. Let's appreciate our God of our children. Tunaweza simama. Mungu awabariki sana watoto. Wakati mtaenda shule, nisikizeni, wakati mtaenda shule, Kim rudi hapa. Wakati mtaenda shule, make sure mumesoma. Wazazi waliniambia wamechoka sana. Miezi miwili ilikuwa a long time with you. Hakuna kitu hujakula nyumbani. Na kile mlikuwa mnafikiria tunakulanga wakati hatuko shule, muliona. Niliona wengine huku wakiwa jaa, nikawaona hamuna pesa, hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo mkirudi huko kwenu shule, we are not missing you at home, please. Muende msome, mukae huko msome mpaka mfunge, alafu baada ya kumaliza muweze kurudi nyumbani. Amen. Na muwe watoto wazuri vile tumeweza kuwalinda your parents. Wakati nasema vile tumeweza, I am talking about your parents. Vile ambavyo tumeweza kuwalinda na kuwabariki, nanyi mukae kama watu waliobarikiwa. Mtie bidii. How many did their form 4 and now they are going to the next level? Inua vizuri Maina. Wale wote walifanya form 4. Kuna wao.
Amen. Mungu awabariki sana. Kwani David ako wapi? David is my nephew. Ako wapi? Ama yeye alikataa kuwa mtoto akakaa kwa watu. Mnaona David mahali? All right. Na wengi ambao pengine hawajakuja wamelifanya. How many now are in the university in our midst? Wale tayari wako university. All right. Thank you so much. Mungu awabariki na awatendee mema. Mungu awatendee makubwa mnaporudi shule. Back to Pastor Lea. Thank you so much. Amen. Lekei tuma appreciate. Now you can go to your classes, new classes now. Ndugathikira thikire omenyerete. Lekei tuma appreciate magithira thine ciao. Leo no mwetekere guthira thine cianyu. Amen. Amen. Icio nicio ciana iria tubundithagia guku. Na tondu ni mwana he kirathi giatigwo gitakire ciana. Aikorwo hena mwana waku gikinyitie 4 years to 6 years. Nitũkũmũria na gĩtĩo mũno mũtũrehere ciana icio nĩgetha onacio tũgacitwara to the next class. Koguo so kĩrathi ndĩraiga gĩatigwo gĩtarĩ na ciana 4 to 6. Na koguo akorwo wi muciari ri mwana waku umwitikire kumutwara the next class. Sawa sawa, umutware kirathi kiu. Koguo mwathani aromurathima na ni thengio ni tondu wa gutuhe mahinda manyu. Na ru mahinda mangi ni makinya na nigetha tuigue mugambo wa Ngai, tondu mugambo wa Ngai niguo ututongoragia. Na koguo ithuothe ni ngwenda turugame na nigetha tu welcome our pastor agiuka gutwariria kiugo kia Ngai. Na ni ngwenda turugame tumu appreciate agiuka thiini wa ritwa ria Jesu. God bless you so much. Rekei tuhoe nigetha tuigue mugambo wa Ngai. Ni twagucokeria ngatho na ni twagutia mwathani ni undu wa wega waku na tha ciaku. We Ngai mwihokeku na wi watha na wi utugi muingi. Na ni tukenete muno ni undu wa gukorwo thiini wa nyumba-ini yaku. Mwathani ni tukugocete tugakuhoya ngoro citu igakena muno. Na ru mahinda mangi ni makinya awa nigetha tukuigue we. Na ni kwenda kuhoera ndungata yaku agitwariria mwathani umuhuthere ugoci-ini wa ritwa riaku. Na ithuĩ awa ni tukwenda kuigua na guthikiriria mugambo waku na gwika turia uguturuta thiini wa ritwa riaku. Ri mwathani turathime na urathime ndungata yaku na utwaririe ukimwariria awa thiini wa Kristo Jesu twahoya na twagweterera. Amen and amen. Karibu mchungaji. Amen. No tuikare thi wapi. Thank you so very much. With me dina mwanake witagwo Mr. Kariuki na arajira ena one word for a minute. Githito wega kuigua. Thank you very much. Karibu sana. Asante. Praise God. Praise God again. My name is Evans Karaoke. I'm born again. I thank for giving me this chance, Pastor Kinyanjui. I have one word in the book of Psalms, chapter 40, verse 17. Please. Psalm 40:17. If you could kindly get it up there, or I'll get it before you. Yes, I got it before you. But as for me, But as for me, I am poor and needy. May the Lord think of me. You are my help and my deliverer. You are my God, do not delay. Praise God. Amen. This word ilinisaidia kwa maombi. This week nilikuwa Heaven's Gate for 1 week. God helped me in this word because kwa kila mtu akona mahitaji na akona kwa poor situation.
As for me, Lord think about you. Praise God. And delivers you and help you. Praise God. And hata na imesema, you are my God, do not delay. Mungu wetu hata chelewa. Praise God. Kwa kuna verse inasema we should God hears our prayers and listen to our cries. Praise God. Tukiomba Bwana tutamngojea Bwana. Praise God. Amen. And ata he will not deliver, he will deliver us. Praise God. Amen. Yes, okay, thank you. But as for me, okay. But for me, I am poor and needy. Praise God. Amen. Sisi wazazi tuko poor. Kwa business, kwa kama wanafunzi, kama education tuko poor. Pia sisi, pia nyinyi wazazi mko need. We need. Praise God from God. It's the only God that we believe in him, that he will not delay. Praise God. He will not delay in our business. Praise God. He will not delay in our education. Praise God. Hata kwa ambacho tunaomba Mungu, he will not delay. Praise God. Kwa kuna book inasema Psalms, sijui chapter gani, inasema wait God for patiently, for he answers our prayers. Praise God. Amen. Because God hears our prayers, you wait for patiently. Praise God. This ilikuwa kwa moyo yangu kwamba niwaambie hiyo neno. Alafu naomba forgiveness for every for teenagers kusababu tume disappoint, for Pastor Lea na nyinyi, for forgiveness. Hiyo ilikuwa moyo yangu kabisa, sitaki kutoka hapa bila kusema neno. Praise God. Hiyo ilikuwa moyo yangu kabisa, sitaki kutoka bila neno. Praise God. Naomba msamaha kwa teenagers. Praise God. Asante. Amen. Mr. Kariuki is a son to Mr. and Mrs. Kitao. Simusimame. Pia wazazi wa Kariuki. Amen. Let's appreciate these parents. Thank you so much for bringing up a serious man. Praise God. Taking courage to be here. Na no igware hingite thikũ cigana? Thikũ ithano. Heaven's Gate kũnyuagwo cai tu, gĩkombe rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Rĩu ũyũ nĩ mwana, nĩ ararĩhĩrwo rent nĩ baba wao. Nĩ arĩhĩirwo cukuru. Rĩu we nĩwe ũrĩhaga na ndwĩhingĩte mũthenya ona ũmwe. Ndirenda gũkũmakia atĩ nĩ hĩndĩ kĩũndũ kĩreka mazoezi kĩrĩa kĩragũkora, no nĩ taguo. And so we thank God for Mr. Kariuki as he goes back to high school. Let's pray for him. Our Father and our God, in the name of Jesus, thank you for the courage in this gentleman. I now commit him to you, praying that God, Psalm 40 verse 17, you have said that you know we are poor and needy, but God, you have presented yourself to us as a deliverer and the one who will help us because you are our God. We take that word as prophetic, and we ask you, the God of Psalm 40 verse 17, be our God. We now bless Mr. Kariuki. We commit him to you. We pray that as he goes back to school, he is established of God. Thank you for his wonderful parents. Continue blessing them even as they continue mentoring and helping to grow up. Father, we also pray for every teenager whom he has represented here. Bless our boys and girls and continue doing marvelous in their lives. We take you at your word, and we also bless your vessel. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you, Kariuki. Thank you so much.
Praise God. Bwana asifiwe. Praise God. Thank you so much for being in church up to this point. I promise us that we will not take long. So if you have a pen and a paper, please start writing as we move on. I love the Lord as my personal Savior, and I bless the name of the Lord even for his love and for his care. And I also thank God for all of us. Tumeweza kufika siku yetu ya 21 on the mountain of God. We continue with our prayer and fasting. Na twithiko ya 21 uomothi. Oguo twatigia thiko 19 negetha tukinye thiko 40. Mweri 10 tugakorwo na kesha guku ya kuhingia thiko 40 kirima-ini kia Ngai. Oguo kungikinya ndo joinete this prayer and fasting, no wega kwiyuria kana yes, no wega kwiyuria niki uraka na urathie nako, ntondu kiria urenjera thi nikio gigacoka kirugame na nja. Uguo ungihura huria uige ihiga hau, kindu kiu ni temporal, ni gigacoka kia bro. No gikorwo ni urenja muthingi, if you could work on my microphone, the sound person, just deal with my only microphone. Thank you so much. Asante sana. All right, I've now switched to another one. Asante. Ogekorwo ureja muthingi permanent ta washiana ta ici haha, then we want to see more of the underground work than kiria gikarugama iguru. I don't know what hits your life when you don't see your son in church or you don't hear your daughter attended a church. Because in 20, 30 years, you know the generation you expect. Kama ye haendi church, hana authority to say anything to his or her children about God. And now, a generation without God, we know what happens. Ogirora gatagati ka ifuku ria Maraki na ifuku ria Matthew, hena miaka magana mana. 400 years between the Old Testament, the last book being Malachi, na the New Testament Matthew, hena miaka magana mana. We hear nothing about it because God was so silent and the devil was in charge. That's the time that philosophies grew so much. Hideo niguo kwageire maundu marito muno ma anti-God. And that generation, 400 years, was a bad time between the testaments. And so niwega kuhanda ihoya. Ndienda kuonania muthingi wa 2023 ri riu ndukingire ihoya ni undu wa your daughter, ni undu wa your son. Biashara yaku ri ukoiga niki yekire, yakuria niki wahete, kado na capital. Just think deep. Na umuthi nyuma thiini wa Inoro TV for 1 hour, na I checked uhoro wa building area daihu muno thiini wa thi ne ya gorofa igana ria 60. Mathaa maria yakirwo na mathaa million 22 million hours nigetha Burj Khalifa ikorwo ati thiini wa thi yothe mabururi marihaga nyumba iyo nigetha federa ciao ci reflectwo kana isurio, especially during holidays, nigetha nyumba iyo yakie marangi ma federa ya Kenya, tondu the world is watching it. Nigetha yakie ikoragwo ebuketwo na neo building area tari ya corona vacancy ya nyumba, not any given time. It's ever full because of the investment that was sunk there. Praise God. Now, idhaa rimwe tu kuhoya, it's a long time in church. Muthenya wa Sunday is a long time kuhetukia mathaa kanitha-ini, and we also expect God in the month of March akorwo ahuranite na ngoma mithemba yothe na mahinya mithemba yothe maria mararwa na ithui. So for Burj Khalifa to beat all other skyscrapers, 22 million hours were invested. Praise God. How much have you invested to be an authority in your daughter? Kado na kumuthomithia shukuru ri, what other thing can you say in secret, in private, you did for her? Nyole we higa wiki ngima no akurie mom, dad,
Have you ever gone to the mountain for a whole 7 days for me? Todo daimono ege muharuka, kana daimono haruke your son, then all that you ever did in life, thegoti yake gya thina, mirimu ege ya goma iria yuragaga andu, egioka. You know things, we can be able to stop those cancers. It's only that we have played victims for a long time until now we are used. Merimore nemwe na andu. But Jesus himself said, greater than these things you will do. Praise God. You will move mountains. We are men of faith, not scientists. We are the one who set agendas for science. We don't follow science. Because science are men who are given wisdom by God. Praise God. Ugore, you remain in charge. It is about how you sink in faith. Ego toma. You know, when I was there on TV, I said something that I later on asked myself, is it really, have I paid the price? Todo jugiria terere. Baji kalife ori, nyoba iria ciothe cirakore, daihule, ciraroreo as the standard. Tariu iria irako Saudi Arabia, nigetha iraihe gukira iyo thini wa Dubai. Mararoreo magathoma nayo. So I said, nigetha ni hore kalife ori na nie ndi muhunjia na mwana wakwa ndangĩũka kũhunjia haha angĩkorwo agatuĩka greater than me ndakahunjia haha. Praise God. I will always be under him in my ministry because he will do greater than his father. Praise God. And so the revelation was I could not hore kana hote Baji Khalifa. Then it means my daughter or my son will do a major crusade in Dubai. Na ndo aria makate di mushamanio wa crusade yo yake makararaga Baji Khalifa. Makoimaga kou magoka crusade yake. Moimete mafururi mao mothe makaroji kou tondu mundu uyo wa Ngai ndaga kumuona thina wakwa ndurehera. That will be my son. That will be my daughter. Now, what will be the biggest miracle there? I said, mwana wakwa ni akoiga atiriri, tondu guku ni werũ-inĩ ri, you know Dubai is a desert. Guku ni werũ-inĩ ri, na riũa nĩ ihiũ ri, agetia itu rĩa Ngai. Praise God. Riũke rĩkabe riũa, crusade yo yothe ĩgĩe na canopy. Kinya arĩkĩrĩrie. Crusade yo, acoke ingĩre ndege, athiĩ the next station. That was crazy. Nimurona Bethi na Devi na Kajoa ni karege kurugarugaga haha ati kareka matu oguo. Praise God. Kai Joshua kire atia tho ciambiriria ku create cash ote kuriwe erire Ngai riũa nĩrĩrũgame Jehova gũtingĩtuka tũhotetwo ma akiuga nĩrĩrũgame aya tũgũtiga twahũra na nĩithuĩ tũgũtigwo tũrũgamĩte. Praise God. The sun stood still. So I was not saying something itagihotekeka. Ni ndirari ohoro wa ka Dubai. Riũa rĩarũgamire thĩ yothe gũtirĩ mariũa ma Isiraeli na rĩa Africa. Rĩarũgamire thaci yarũgamire seni itiamuvaga. Praise God. And so Jesus said, you will do more than this if you believe in me. And so I'm asking for my birth to call the crowd. Like Elijah who would say, rains 3.5 years nimefunga na fuguro cihaha na Ahabu kinya ng'ombe ciaku no cigukua gutire maria gutire mai ma kunyuo. For my daughter to see those great blessings, it's about what the father is sinking under the ground. Praise God. Ugu niwe gaciari kwĩũria atĩrĩ, is it that urendo karirikana ũkĩbiashara nĩ atĩa? What are you sinking there? Nigetha ũkarũgamia biashara yaku ta biashara cia William Colgate nĩgũkorwo mena Ngai. Ndukewe guoko guo na igũrũ wĩre Mwathani ndeithia gwaka mũthingi mũrũmu, mũthingi wĩkindĩrĩte na wĩna hinya. Ndeithia kwamba gũthiĩ na thĩ nĩgetha njarĩre kĩrĩa kĩrambarara. Ndeithia gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. If you are parent, gweta ciana ciaku mathĩrĩrie kwa Ngai, mathĩrĩrie atĩ nĩ makarũgama ciande igũrũ ciaku, and they shall be the giants of their generation, and your name will be lifted because of the legacy you are leaving behind. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, on day 21 on the mountain of the Lord we pray.
today ati Jehova ciana citu turehinga nigetha biashara irugame, turehinga nigetha ciana citu ithome, turehinga nigetha kanitha rugame. Twahoya in the name of Jesus ati ona twakura Ngai, we shall never be irrelevant whether alive or dead. Then you worry to Jesus. We are sinking a foundation that cannot be shaken in the name of the Lord. Na hoera dugata ici Baba manyite mwaki wa kuhoya gitumi gia kwihinga thini wari twaria Jesu ihiko irarugamio ni mahoya, mirimo ya ngoma iraigatwo ni mahoya. Jehova irimo iria citurugamagira njira tutingihota kuona kaya haguthiira thini wari twaria Jesu. We are creating ways where there is no way. In the name of Jehovah, I pray for the fire to pray, the passion to pray. Mwadhani muzaha uondoke katika maombi. My Father, nitukinyete raini ya thiko 21 where now we can access the presence of God. We pray at this point, my God, my brothers are rising higher, my sisters are rising higher. Gotire diamond wera rugamia voice of God. Gotire mutumia urakarario kioneki nige yake. Gotire muthuri urakararika. Gotire moyuthi urakararika. Ciana cito itirakayarika. Thini wari twaria Jesu. We command and it shall be. Thini wari twaria Jesu. Twagweta kuhoya, twagweta ciama na moriro, twagweta kurathimwo. Thina ti portion itu, mirimo ti portion itu. Kuhotwo tutiroi tutiwenetaki. In the name of Jehovah God, Father, I pray that right in January we are laying a firm foundation for the church of Voice of God. Mwathani twabararie na riu ureke tugie na hinya wa kuhoya thini wa kirema giaku, thini wa ritwa ria Jesu. Our God and our Father, Mwathani tuteithie kuhoya na gwitikia Ngai thini wa Kristo Jesu. Twahoya ona twamukira hinya wa kuhoya. Amen, amen, amen. Mwathani aroturathima wapendwa na atuteithie. Sometimes I want you to pray because the man you see in front of you no mundu tainywe na no nemo ni kumukinyia haria mungieterera na nigetha ndukana mene Ngai, ndukana igue Ngai tata kwendete, learn to go to him. Praise God. Nigetha ndukana rute maundu manene ma Ngai ucoke wirire kumutungata, learn to sink in him. Praise God. Niĩ ndihokete arogi na ganga no na mwaka ũyũ ndire na chance ya majuju na ngoma iria ingĩ cibangagwo, niĩ njũĩ Ngai ũcio. Praise God. Na niwe turacaria na inyuĩ. Kwa hivyo uzame kabisa ndani ya huyu Mungu nigetha 2023 tuone hinya wa Ngai na tuone wega wa Ngai. Praise God. Tondu aya kuona ndi murathime wambiririe kuharukwo ni kiundu kingi, tondu riu ni umire level ya andu marathimagirwo. Riu urethimana kirathi kiria pastari uguo karoroko iga he uyu mundu wa Ngai. Riu ona no ukinya handu worote mundu wa Ngai ni undu wa gukorwo ni uthire thi muno. Ndamuhoera mwambatirio ni Ngai, ndamuhoera ati tukirathimwo ona inyuĩ muri arathime. Kanitha kiambarara mukambarario ni Ngai na kirathimo gigicuka mugakorwo ni inyuĩ enekio mugakiamukira ni Ngai. Praise God. Ngai amwikire hinya na murathime. Thini wa mweri uyu wa January tukoretwo tukiuga ati ni turatonya mwaka through the door and through the gate. Na Mwathani ni atuhete safi ya mbere iria yetagwo trust in God, we hoke Ngai 2023. Na Sunday Ngai agitune safi ya keri iria yetagwo hope in God, irigirira Ngai. Mwirigiriro waku ndugakorwo thiini wa indo ingi tiga thiini wa Ngai. Today Mwathani ni araturuta undu ungi. Our main text ni thiini wa Psalm 25 twathomire yothe, no muthi tukurora gicunje gia 4 na gicunje gia 5. Psalm 25 verse 4 to 5. Maandiko ma Ngai magatuhe safi ya 3, tondu safi gutire safi imwe hinguraga mirango yothe. Safi safi ona go kanitha-ini murona safi ya wabici tio ya storeroom, safi ya storeroom tio ya cabinet, safi ya cabinet tio safi ya gari, because ihado he access yaho. Umuthi Mwathani arenda gutune safi ingi iria gutuma to access mwaka wa 2023 twina hinya wa Ngai no hoti wa Ngai. Praise the name of the Lord. Go with me to Psalm 25 verse 4 to 5. Then you are the free no maandiko maroiga atiriri, Mwathani menyithia njira ciaku, nduta ndicimenye. Mwari wa 5 naguo ugatwira atiriri, then you are Psalm verse 5 kindly, that is 6 verse 5 igatwira atiriri, ndongoragia na uhoro waku wa ma na ondutage
Todo we niwe Ngai wakwa uria uhonokagia. We niwe jikaraga ndihokete hingo ciothe. Shokia verse 4 again kindly. Verse 4 eroiga atiriri, because I want you to measure verse 4. You are going back, not forward. So verse 4 ndenda unyite kiugo kia Ngai muno, because this is how you hold God responsible. When you go to cry, when you go to talk with God, you tell them what he said. So he says in verse 4, Mwathani menyithia njĩra ciaku nduta neguo ndĩcimenye. The third key for the year 2023 for access of whatever it is that you want from God. Nigetha resolution ciaku ikinyanire, family yaku irugame, mirimo ikoragwo ikuraihu nawe, kihiko giaku kirugame, ciana ciaku irathimo, nigetha rucio ukegiria thithino no uge it was worth. The key number 3 to access those desires is learn the ways of God. Menya njĩra cia Ngai. Praise God. Learn the ways of God. Na niguo mwandiki wa thaburi wa roiga, menyithia njĩra ciaku Ngai nduta niguo ndĩcimenye. Praise God. He is asking something very powerful. This is David. Aroiga, Mwathani menyithia njĩra ciaku. Ya gĩthũngũ thĩinĩ wa verse 4 ĩyo ĩroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa verse 4 ĩyo ĩroiga, show me your ways. Lord, teach me your paths. Show me, teach me. Verse 5 ĩkoiga, guide me in your truth and teach me, for you are God my Savior, and my hope is in you all day long. Praise God. Show me, teach me, guide me. Oguo niguo muhoi wa thaburi ĩno Daudi aroiga, tondu hena gĩtũmi gĩa kũhoya ũmenye njĩra cia Ngai. Andũ arĩa manatwarana na Ngai mahoete ihoya rĩu. Go back with me nigetha wone ndungata ya Ngai wĩtagwo Musa, Ngai wa Isiraeli. Musa niwe warĩ Ngai wa Isiraeli. Ngai niwe yaragĩria na erire Musa nĩ ngũgũtua Ngai kũrĩ mũrũ wa nyũkwa Haroni. Ndageka ũndũ ũtamwathĩte tondũ nĩndagũtua Ngai. Moses harĩ ũndũ ahoire ihoya thĩinĩ wa Thama 33 na verses 13, Exodus 33 and verses 13, na ahoire akiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, menyithia ũrĩa mĩbango yaku ĩtariĩ. Menyithia, show me, teach me ũrĩa mĩbango yaku ĩtariĩ, nigetha hote gũgũtungatĩra na thiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Ririkana atĩ rũrĩrĩ rũrũ nĩwe warũthurire rũtuĩke rwaku. Musa akĩra Ngai, menyithia ũrĩa mĩbango yaku ĩtariĩ. Ya gĩthũngũ ĩkoiga, if you are pleased with me, teach me your ways, so I may know and continue to find favor with you. Praise God. Moses said, God, agĩkorwo nĩtũtwaranĩte nawe kũigana, tafadhali teach me. You know why we have taken children to school? To learn to sign their own check, to learn to find bread for themselves, to learn to live their lives. Waga kũmũtwara cukuru ũgũtũra mũthomagĩra. Aciari arĩa matathomire matiũĩ gũthoma Bible metaga mũriũ kana mwarĩ thomera haha. Ũngĩenda kũ-empower mũndũ ona thĩinĩ wa mĩrutĩre ya wĩra moigaga, don't teach me ũhoro wa kũrĩa na kũnyua, teach me how to fish. Nyonia njĩra nigetha hote. Na kĩrĩa kĩahotaga mbarĩ ya Isiraeli, kĩrĩa gĩatũmire Musa ndakanahotwo, nĩ gũkorwo oĩ njĩra cia Ngai. Praise the name of the Lord. Tondũ Isiraeli moĩ o ciama, maĩ kuma ihiga-inĩ, kwamũkĩra maathani kuma kwĩ Ngai. Aisraeli moĩ mana kuma igũrũ. Aisraeli moĩ mĩaki gũikũrũka ĩgacina ndathani na kora arĩa matahamĩririo makĩhĩa nĩ mwaki. Moĩ ciama. But Moses, kĩrĩa gĩatũmĩte stand out, he knew the ways of God. Nĩguo thaburi ĩtwĩraga thĩinĩ wa Psalm 103 na verse 7, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ,
ne aguoreirie Musa mifango yake na kireka andu a Isiraeli mone cieko ciake cia hinya. Kuri Musa amumenyithirie amuguoreirie mifango. Musa ndarumagirira ciama. He knew the ways to cause and to produce miracles. Moses niwe wekaga ciama. Ando marumagirira Musa ne ciama. No, Musa ndarumagirira ciama. Musa ari na formula of how to make things work. Praise the name of the Lord. He made known his ways to Moses, his deeds to the people of Israel. There is a clear line. Modore otorago thiaga kugura duka-ine chipsi. Arehaga goro gukira uria oe kuruga chipsi gwake mucii. Mundu wa kwirugira ni oe njira ndarabatara mbia nyingi na mifango ya thabari. You know how to make it. This is what the writer wa the 25 aroiga mwathani, teach me nyonia njira kiria gitumaga andu mahoya ganga matioe njira kiria gitumaga andu mahurithio guku makiragwo thamia kanua nguhure sanitizer makiragwo no kinyogwe maita mugwanja thi because you don't know the way to come out of it. Praise the name of the Lord. The moment mwerevu ni mwerevu kana ni mujinga. Praise the name of the Lord. Mundu arekia kugia na ugi uyu ni ohokaga minyororo ni gwaga kwa sababu mtu mwerevu huwezi kumletea ujinga. Praise the name of the Lord. Mundu mogi ni uria orutetwo na mwaka uyu wa 2023 agikorwo kiama giaku ni gegwikika akorwo kiroto giaku ni gekuhinga. It is by learning the ways of the miracle maker. Praise the name of the Lord. You learn the ways of God. Okay, mwathani, I desire to know the word. Praise the name of the Lord. Omenye njira. In fact, Paul ndari handu erire andu rumagirira ciama iria ndaneka. Paulo na niwe mwandiki wa two-third ya New Testament. Ndari handu oigire ciama iria ndeka moikarage na cio. No, this is what Apostle Paul said in Philippians 4 and verses 9. Aririkanirie kanitha kemera atiriri, ikagai maundu maria mwerutire. Whatever you learned, ikagai maundu maria mwerutire na mukiamukira kuma kuri nie na njira ya ciugo o hamwe na cieko ciakwa. Nake Ngai uria utuheaga thayo ni arikoragwo hamwe na inyue. Praise the name of the Lord. Apostle Paul says, whatever you heard from me, whatever I taught you, walk in it. Paulo oikaine na kurutana theology. The whole of the Old Testament, even your ifuku letagwo Romans, the whole theology of the Bible is based on the book of Romans. Uria wandikire buku eyo etagwo Apostle Paul. Na Apostle Paul ni aliokirie kinya mundu wetagwo Eutychus akimuruta gekuo-ine akimurehe. Paul ni ararete thikũ ithatu mai-ine ma barafu agethamio na meri agethie kũragwo. No, Paul darabweta ciama icio. Paul aroiga, if you will get to where I am going to the Lord, learn my ways. Praise the name of the Lord. Na nikio mwandiki wa thaburi aroiga, teach me, O God. Praise the name of the Lord. The church is about learning. It's about teachings. Oguore kanitha-ine tutiagira ciama, kanitha-ine tutiagira moriro, no mundu muthomu, mundu thomete ndeto ya Ngai wainoka othiaga kumeki ciama icio. Praise the name of the Lord. Because you have learned the ways of causing things to happen. Praise the name of the Lord. Na nikio thiria riothe ndaroga mahaha jaragi ohoro wa mandiko ma Ngai. Because you should not carry Kinyanjui home, you should carry the teachings of God wherever you go. Praise the name of the Lord. Oguo fatie kweyoria atiriri, what am I learning? Na reu ciana ne njui ciana ni irekire igerio cia form 4. Some of our parents are disappointed. Todo mara expectaga, my child has studied, they must get this.
ona cio ciana nĩ disappointed tondũ ikiria marendaga matina kinya hau no nĩ kũrĩ Ngai ũgũteithia ciana citũ. Praise the name of the Lord. Rĩrĩa rĩothe twathoma twĩ kanitha-inĩ rĩ, there is expectations. Praise God. Wathoma kĩ thĩinĩ wa kanitha? Mwandĩki wa thimo agatwĩra thĩinĩ wa Proverbs 4 na thĩinĩ wa verse 11 ũhoro wa ũrĩa nake arahoya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩnguonereirie mĩthiĩre ya ũũgĩ na ngagũtongoria na njĩra iria njega. I have instructed you, I have taught you, I have showed you. Praise the name of the Lord. Nĩngũrutĩte, ya gĩthũngũ ĩroiga, I instruct you in the way of wisdom and lead you along straight paths. Ngai nĩgũtũruta atũrutaga. He teaches us how to make things happen, my friend. Ngai witũ rĩ, nĩgũtũruta atũrutaga. Na thĩinĩ wa mwaka ũyũ rĩ, ti ciama tũrarũmĩrĩra. Angĩkorwo nĩ ũrarũmĩrĩra kĩama, nĩ niĩ ũkũrũmĩrĩra tondũ niĩ nĩ niĩ ngũringa ciama tondũ nĩ njũĩ ũrĩa ciringagwo. Praise the name of the Lord. Wenda kuona Ngai ũrĩa ũhonanagia, marũmĩrĩra Kinyanjui tondũ nĩoĩ ihoya rĩa mũndũ mũthingu nĩrĩhonanagia. Praise the name of the Lord. Rĩu ũkiuga ĩna tarorama hinya ũrĩa naguo nĩ amũriũkia. It is not about the miracle, it's the teachings. You understand nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ. Rĩu maandĩko-inĩ ma Ngai wapendwa rĩ, kĩrĩa gĩtũmaga mĩrango ĩhingũke rĩ, maandĩko matwĩraga atĩa ũhoro wa mĩrango kũhingũka thĩinĩ wa Mathayo 7 na mũhari wa 7. Ndenda kwaria ũhoro wa njĩra iria tũrabatara rĩu kũmenya nĩgetha maũndũ mekĩke. Which ways are we being taught for things to happen? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hoyai na nĩ mũkũheo. Taroria mũriganĩtio mũrehe kĩndũ ũtarĩ. The teaching is hoya. That's the teaching. Hoya nĩ ũkũheo. Wona wahoya rĩ, wage kũheo rĩ, the stage 2. This verse is progressive. It is moving from square 1, 2, 3 kinya ũnyite. The second stage you do, wona wahoya na ndũnaheo, ndũrarũgamĩra hau. Praise the name of the Lord. Wahoya mũgũnda na ndũhetwo, we ndũikaraga ũtarĩ mũgũnda. Wahoya thayũ family-inĩ na ndũrawona, we ndũikaraga ũtarĩ thayũ. Wahoya, nĩkĩ kĩngĩ tũrahoya? Mũtiarie na neighbor mwĩre, akorwo nĩ ũrahoya mũtoka. Akorwo nĩ ũrenda kuuma gwa kwandĩkwo. Akorwo nĩ ũrenda biashara yaku yume harĩ ĩrĩ, ĩthiĩ biashara ya ĩwege. Hausimami hapo. You know, I remember the greatest speech of Martin Luther King Jr. Ĩrĩa arutire 1960s na kũu ũguo 60 tũgũcoka na atanashutwo 1968. Oigire atĩrĩrĩ, when Moses drove the people of Israel from Egypt and came to the Red Sea, he did not stop there. Praise the name of the Lord. He had to make a way in the Red Sea. When he checked into the wilderness, he did not stop there. Praise the name of the Lord. His speech yekete muno ĩtagwo, do not stop there. Na wonder wahoya Ngai na ndoheo, do not stop there. Praise the name of the Lord. Keep proceeding. Yatwĩra part 2 atĩrĩrĩ, hoyai nĩ mũkũheo. Ngai oiga nĩ mũkũheo no mwaka mũheo, no ndũrĩ ũraheo. Do you stop there? Ĩkoiga cariai na nĩ mũkuona. Praise the name of the Lord. Rĩu ndũkũrũgama hau. Start now searching. Ũrahoyaga mũgũnda ndũnaneo, ambia gũcaria mũgũnda rĩu. Praise the name of the Lord. Ũrahoyaga nyũmba na ndũrĩ ũrona, ambia kũmĩcaria. Nĩ ũhoete mũno nyũmba gũkũ, rĩu ambĩrĩria gũthiũrũrũka matũũra marĩa nyũmba yaku ũreciria ĩngĩkorwo, ũthiĩ na mbere gũcaria. Praise the name of the Lord. Tarora ũrĩa mũriganĩtio mwĩre, if you have prayed, do not stop there. Praise the name of the Lord. Ambĩrĩria gũcaria. Wona wakinya kũrĩ ũracaragia na nĩ wona kĩndũ kĩu, ndũkarũgame hau. Praise the name of the Lord. Cariai na nĩ mũkuona. Part 3 ĩkoiga atĩrĩrĩ, you graduate now from hoya, kindly Matthew 7:7. Woima thĩinĩ wa stage ya hoya nĩ ũkũheo, cariai na nĩ mũkuona. Stage ya gatatũ, ringa rĩu. Praise the name of the Lord. Ĩtamwendia, ikarai gĩikaro. Praise the name of the Lord. Negotiate. Tondũ maandĩko maroiga ringai mũrango na nĩ mũgwĩka atĩa?
nikio twe January murango-ini wa 2023 tukihoya, we are not stopping there. Tukiringa, we are not stopping there. Hey, praise the name of the Lord. Gusharia, we are not stopping there. Kinya riria turiona mwathani aromuhe kiria murahoya. Mwathani arotuma muone kiria muracaria. Mwathani arotuma murango hingurwo kuria muraringaringa thiini wa ritwa ria Jesu. Learn the ways of God. Kiria gigutuma wage kurwo ni hinya. You know the ways of making things happen. You don't give up in prayer. Oguo ino ni njira emwe iria urabatara kulan nigetha hingure mirango hote daimono dorie thina. There is a way I must learn, the way to pray. Praise the name of the Lord. Keep switching gears in your prayer life. Keep, the guy how shirai nake. Praise the name of the Lord. Ikakinya maundu mangi crazy tama muthamaki Hezekia andikirwo marua ni Sennacherib muthamaki uria wendaga kurua nake na niyo iyo ni kumemenda athamaki aria angi areheire Ngai marua hekaru akimwira mwathani ni njui wi muthomu thoma irua riri ndigakorwo ni ndira misinda soma hapa Jehova nake Ngai akimwira Hezekia ndukarua nocio mundu na kiria gikamwita gwake oime gwaku we ona ndugakorwo wina ripoti na mathiko make magakorwo nyumba gwake. Praise the name of the Lord. He knew how to make the enemy lose their battles. Hezekiah knew, I go to God, mighty man of war. Praise the name of the Lord. Amemedaga mandiko mwiga Sennacherib efagire roshine kuringa Hezekia. Muraika wa Ngai agikoroka tuko akiringa jeshi ya muthamaki Sennacherib akiuraga roshine magiokira makorire ciimba cia jeshi 185 methi. Hezekia Sennacherib eroroguo hedio akihurirwo thimu akirwo ninge mucie ni kwagia no haguku fulani akiinuka mucie atonya gwake oguo iheci yake cia muroroguo na te jeshi 185 cia kwira bara-ine ni orimo ikimuraga. Praise the name of the Lord. Back to the sender. The rivers fight. Mundu wikuru wa bara ya rivers madungi hota ungikaigwa mundu aruagana na thutha oguo tigana nake tondu angikwihugurira oguo ni weka atia ni wathira andu moi oro wa bara. Praise the name of the Lord. Na nikio muonaga twathie kwa rogi ndoiga twathie andu aria mathiaga kwa rogi matiokaga o mokaga atia wamenyeire ko mchungaji no kuheo ndeto ici heagwo no tuhote tungimenya njira cia Ngai. Praise the name of the Lord. Kuri maundu matoinainagia matingetoinainia ringi jiguaga ati Elija hindi rieraga Ngai cia Baali ahoi acio ati megaragarie ni yogatianyua ndiwe how true it is or ndiwe yogati ya discoverwo ri no ukorwo ni mazi wa mara aikarete oguo akamoria to ukorwo ecete sato-ine mutianirire na niguo mahuraga honi bi maundu maingi oguo no arikia tondu nioi uhoro wa kuhinga iguru na kurihingura erire Jehova reke kumenyekane umuthi ni ndiro ndungata tu na mutigaya na gogoci na mundu wigocithie mbere ya Ahabu reke arime arume reke andu marimo roria muriganetio reke marimo because when you know the way of winning the battle there is no depression in your head. Praise the name of the Lord. Ni oe idari yakwa ria kinya Ngai wakwa ni aroneka muthenya wa Ngai wakea no gukamenyeka ati onakorwo wi kibanda-ine wari na Ngai kibanda-ine muthenya waku ndugakunekwo ni supermarket kibanda kiu nikio Ngai akoya na gikarugama handu haraya na iguru na andu mamenye ritwa riu nirio brand thiini wa ritwa ria Jesu ucio oikaine ni murwaru kanza muthenya wa Ngai gucera kuu gwa kanza no gukamenyekana kwi Ngai umemendaga maundu mau mothe. When you wait on God and you understand the ways of God, you no longer follow other things. Wekaga uria Ngai arenda weke no karugama ukona guoko kwa Ngai. Learn the ways of God. Weriririe guthoma kiugo muno gitauke taru formula ya gutongari akiri huthu pio Ngai atakihithaga kandi na thi o kuruta tu tarore amuriganeti no ukiremwo ni kuruta tamwire taikia guoko muhuko na wahutia ngiri umirehere pastor o kuruta tu. Praise the name of the Lord. The moment you learn the secret of giving, na maundu maya ndiraria, go and try. They are very hard.
Why? Because the devil must make it impossible for you to learn the ways of God to remain captive. Mundu muthomu ndangihota gwathikira urimo. Mundu mutongu ndathikagira thina. Mundu wina miaka yake ndathikagira maundu maria ma kawaida. Uguo shaitani no ende otule we oppressed. We hali ya thi nigetha kumanipulate age. Uguo watu wa kuhoya, you don't find breakthrough of prayer. You have every excuse why you can't pray. And so you can't make things happen. Because it's pray, it will be given to you. Search, you will find. Knock the door, it will be opened for you. And so if you don't pray, nothing happens. If you don't search, you don't find anything. If you don't knock, no door opens. The devil knows that. Muthenya wa tuka. Ndeciragia na rimwe ngoma akoragwo na karingaringa. Ikanyamu guo ka ndire na karingaringa ici citu ni advanced muno. No ndĩreciria akoragwo na karingaringa akaigĩte handũ ũguo. Muthenya ũtukĩ ũtarĩ ũrahoya. Kĩgoco kĩrĩa gĩkĩragwo kũu wahamba ũrĩrĩ kwa ngoma. Ndanahoera ciana na nĩ aroiga nĩ cikũrĩkia tamu ĩno. Ũyũ ngũmũringa kau kabiacara kagambe ta mbeca n'ici. Ũguo kaigua o rĩmwe ahũra. Makoma gũtahoetwo ũkaigua taratarata. Kumagia na hau mwatu akoreo nĩ mũtwe rũcinĩ mũkwenjwo inyuothe atĩ nĩ njuĩrĩ cina mathĩna mĩtithi njuĩrĩ nĩ shaitani ũhiũhirie maũndũ tondũ mwaki wa kũhoria mwaki wa maĩ ma kũhoria mwaki wa kwa ngoma gũtirĩ mũndũ ũrataha. Praise the name of the Lord. Shaitani agakia miaki na goko gutiri urahoria. Akahura ndarama na goko gutiri uramukania. Akoigereria na goko no kuo tutengerete na twathie mitego-ini ria twambeirwo. Ugakora confusion because people have not learned the ways of God to combat and counter. Praise the name of the Lord. Nigetho torie daimono iria irahura kihiko, iria irahura biashara, iria irahura miaka yaku ya thutha, uhote kurugamana nacio. You must learn the ways of God. Na nikio Musa arorire assignment iria hetwo ni Ngai. Ageririe andu milioni 2 na nuthu, the 2.5 million Israelites nio moimire Misiri. Akirora andu milioni 2 na nuthu, akorwa ya ni ngamakinyia. My God, teach me your ways. Akorwa ya nenie ndeheaga irio, aya nenie ndeheaga mai, aya nenie riũa rĩa hiũha desert-inĩ, ate aya nenie ndĩrĩ maheaga kĩruru. Ngai, reke menye njĩra ciaku. Praise the name of the Lord. Ndirĩ na mĩeke ya gũti. Show me your ways. Na nikio mwandiki wa thaburia wa Nũthiri aroiga, Musa wa mũmenyithirie njĩra ciaku, na niĩ Ngai nduta njĩra ciaku. Praise the name of the Lord. Teach me your ways. Na jeremo ya kuhota mwaka wa 2023 is to pray. Remain in prayer. Thimu na muoroto wa kigogona geke yake tu thini wa 1 Thessalonians 5:17 iria iha thini wa pulpit yugaga pray without ceasing. Mahoya matire moisho. Teach me how to pray without ceasing. Praise the name of the Lord. Nondo wa kere ni ucio doiga learn how to give. Ukienda kuhota thina menya kuheana. Ukienda guthika marima maria utonga waku thutha wa thithino mageragwo ni indo irio thithinete heana. Learn the secret. And these things I'm mentioning are difficult. It's not easy. There is every reason why I can't give to that church my tithe. Every reason, and they appeal to you and you walk home. Don't menya ni kindu waikerio kina poison gatagati. Nita dawa ya mwana ikoragwo ekotetwo na shukari no haria thiini no hakoragwo na dawa nduru muno na noguo nyonaga na andu riria andu marenda kunu haria angi etagirira wihugure na guku agagutheca mucere haria sukari thiini wa soda ugicoka kurora nduri kindu tondu maundu maku ni matukanire. Now Shaitani atomaga maundu maya ma Ngai matuike impossible. You don't learn. And so no nyende kwirona aciari aria ciana itaneka wega tinde as long as mwana waku ni mwana tindekereria athome. Praise the name of the Lord. Aregwo public mutware private tindeka bio tondu mwana waku ni mwega ũrimũ wĩnja gũkĩra aikare ũguo atĩ ndahota ũmuongerere ũrimũ no ngerugwo ũrimũ taroria mũriganĩtio mũrĩ ingatori mũgwaku nyũmba ndũrĩ wona mũrũguo ma ena ũrimũ agimarete ukaiga riu ni mtone maramiro nego gethie public ire na nikuo tongera hotire ona tutinga thie imo kareme ungikierwo urimo ni kirimo we
Praise the name of the Lord. Maandiko moigaga kabocamanie na nduba itete mwana gukira utungane na kirimo kihehengete urimo wakio. That's what the book of Proverbs says. Oguo no kinya aciari muthomithie ciana ti tondu twi na mbia riu twi on operation ondoa urimo. Tarora muciari uria muriganitio mure wirutanirie mwana thome ndukarore na thutha ca hurori mugwaku wehere tondu ni twi hari urimo tukinyetie ha tukinyete andu othe na ndirahoya apology hena kaurimo katumite tukinya tarore muriganitio mure no korwo he kaurimo gekikire handu hana aciari aitu makiremwo ni kuona bata wa githomo nikio tuhuragia rukunguku Nijue ndiroiga wega, it is not popular, no hatire mundu tahuragia rukungu. Rororia muriganitio murie nduhuragia rukungu. Tondu maturereire nyumba itari floor, oguo gaku wakoroga hari oguo ka table room, akoiga we ona ndukire mwega. Ni ukorogete ha? No ndarakwira atiriri, ukorogete hau ni kuremwo ni gukoroga kinya gate. Abatie gukuhe hinya wa guthie kinyako. Kioneki ni kinene, no hari kaundu. Matia twekire wega no ni twamarekeire tateke to discuss aciari itu tareke to discuss tama discuss uria mabatie gwika nigetha uikarage runda no ciarirwo ruraya Washington no korwo na ni ukota kuhura biashara Japan tamere uria muthe wanyu ehingicire Nairobi ndagurire ona ki na ciaguragwa ngiri mbeca cigana riu oguo muthe atekire ri onawe ni uciarite muthe wanyu ta murie ni ate orekira muthe wanyu ucio wigwaku kana mami wanyu kairetu kau uciarite kana kahi kau uciarite ri ni ate oreka tha ici oguo no kinya tuthome kuingata urimo. Praise the name of the Lord. Tutindikiririe mwana ucio na korwo ndaraigua tindika. Praise the name of the Lord. Ona korwo ndura make miles you can make a step. Praise the name of the Lord. Nagatata kama ikagitura kaguthaga handu ihinda iraihu nikenjaga ihiga. Praise the name of the Lord. Oguo teach these ways though tidikondo uria mwega kinyoka higa. Oguo shaitani akwira ati urutaga tithe na nduonaga macokio ruta hindi iyo engi thanksgiving. Praise the name of the Lord. Akwira oneno thanksgiving ona na wira waku neguo rathie thi ririkana first fruit warite ukawi redeem. Praise the name of the Lord. We ririkanagie ringi ona tiga gutuma na thimo nigetha hure kiu kihuranaga na giving because the way for prosperity is the way of giving. Period. Mahoya matitongagia mundu. Praise the name of the Lord. The word of God works on principles. If you don't pray, God does not come. Because he comes through the prayer. Oguo kiaga kuhoya, Ngai ndangĩũka na kĩama kĩngĩ, tondũ niwe ugĩte hoyai ndĩmũhe. Ngai ti mũgarũka, kiugo nĩ gĩake. In fact, ugĩte ambararĩtie kiugo gĩake kũrĩ rĩtwa rĩake. Ngai no ũmwĩte rĩtwa rĩngĩ na ndarĩ na shughuli. No kiugo gĩake ũrĩa athĩrĩirie gĩkahinga, thĩ na igũrũ nĩ ikehera, no kinya gĩkaripoti. God uplift his word more than his name. Oguo nikio mwandiki wa thaburi aroiga teach me your ways tondu Ngai ni njui we kiugo giaku. Oguo Ngai ndagakurathima akorwo aigite murango ni uyu tamenya ma ni ucio. Ona ungihurira ndaramako ucihuri atia mandugakinya. Arorire Musa oguo na Musa aragia nake othio guo thio na ni amurutite njira ciake. Musa akireka kaundu gakuhiukirwo akiguthithia maathani thi agicoka akirwo Musa na nieretwo ni ugakinyia ciana ici kuria akicoka akiambiriria kurakara ati ni erwaririe ihiga maundu ogu akiriringa akionania uhoti wake handu harie kiugo Ngai oneke akirwo Musa ndukuri ndugatonya ngarahurange mamutume matonye tondu njitagwo Ngai na no ukanjigua kuria Jericho makingoca twi nawe matuini na Ngai atoire Ngai tathite gikia hwaini gugikia no muthi uyu ni ungihunjia na Musa gundaroka ahurukite maju Ngai akoragwo ambararĩtie kiugo gĩake oguo ri ndukagitirwo thiini wa utonga waku tondu ugitiri ukoragwo giving ine Malakai 3. Praise the name of the Lord. Utonga na kwarama maundu maya moimaga kwa Ngai akorwo ni turamenda thiini wa 2023 no kinya woe principle no ya maandiko ya giving. Na niguo maandiko maroiga na ndiguthoma tha verse ingi ni undu wa time thiini wa Luke 6:38 uhoro wa kuhota thina na undu wa kuheana. Maandiko makoiga atiriri heanagai
na inyue Ngai nĩ arĩ mũheaga. Iheo iria mũrĩheagwo irĩkoragwo irĩ nyingĩ, irĩũmbagĩrĩrwo moko-inĩ manyu o nginya imwe igaitĩka thĩ. Gĩthimi kĩrĩa mũrĩthimanagĩra nakĩo nokĩo ona inyue mũrĩthimagĩrwo nakĩo. The measure you use is the same measure. If you are economical to God, God is the author of economy, seriously economical. Praise the name of the Lord. Oguo standard itu ikwehera kwi Ngai twambie gwithima ati ndina ngari nena nene gukira uyu, ndina kanyumba gakwa uyu ndari, ndina cianao tumaundu twa guku thi. No Ngai arenda to run economy ya thi. Praise the name of the Lord. Nigetha Burj Khalifa nyumba yo nene muno thiini wa thi kuraiha ndigakorwo ni imwe tu Dubai, ona Kenya no gwakwo the highest skyscraper. Praise the name of the Lord. At your son arathomera engineering, ukoimira mbere ya Ngai uguo koiga mwathani ndahoera my son engineer aria makire Burj Khalifa, my son no atuike omwe na munene wao. Ni atia Ngai atangiheana? Ni ihoya ririku Ngai atangicokia? Acio githe matiari engineers kana matiathonyire kirathi magithoma? Acio riu ni makite kindu hi makinyite muico. No ni kuri ma engineer mangi tacio muraigwa me Saudi Arabia marenda gwaka makiria meyo. The secret is aikorwo ni kwenda gutonga kugitirwo tonga-ini waku kwarama kugacira muoyo-ini uyu no ri ogoka. Giving cannot be eliminated. Praise the name of the Lord. Uheani waku umenyekanage. Wabarale uge nie dikare ya tithe ya Ngai, nie maruta-ini ma Ngai ndiragwo ho nie, as long as demuhe thina wakwa ndungeninwo ni gicunji gia 10. Praise the name of the Lord. Thina wakwa ndungeninwo ni kuruta mbia cia harambe. Taru ni tutangathite harambe mweri 2 mweri wena niguo tureka harambe itu ya gatatu nigetha tuhote kurikiriria mugunda wa kanitha uria turaruta, na ni twa pledge Sunday, na no tugo pledge umuthi, na no tuga pledge hindi iyo ingi, na ciaga kuigana ona ciaigana tugutura tugitu. Praise the name of the Lord. Tuheanaga turutaga tondu na ithue turaramio na njira ya kuruta. Praise the name of the Lord. Uria mahoya me emphasized in the Bible, giving is also emphasized. Uria kurekanira kwa bararetio, na nitukari horo wa kurekanira Sunday as the other key. Uria mandiko ma bararetio horocio, noguo principle eyo egi, ogitoro hoyaga na ndurekanagira, it can't work. Ogitoro heanaga na nduhoyaga, you don't receive. These principles, they work together. Na nikio turabatara guthoma. Ndukende muno kou kwiragwo o kiama tu, tuonie maguthondeka kiama. Praise the name of the Lord. Pastor ni ehingaga thikũ 40. Pastor no tugutambũre ni gwihinga 40, no nyonia tu kwihinga 3. Praise the name of the Lord. Nyonia uria mundu ekaga agathie kwa Ngai. This is why we are together. Turathie tukihingaga for you to learn. Tondu maundu maku niwe omoi na niwe ungihota kumaririra mbere ya Ngai witu. Praise the name of the Lord. Teach me today. Tomorrow I will not depend on you. Empower me today. Tomorrow I will allow you to do something else. But ogedua wago kurumira na ndiramenya ma hotwo na thutha wohoro no ngagwita conman. Tondu we uguthio na mbere kwarama na kuneneha na nie no kufifia ndirafifia. Nie ndamuhoera thiini wa ritwa ria Ngai ati ni muguthoma. Na mwathoma ni mukugraduate. Na ni mugwithondekera ciama. Ngai muri mwitaga kwanyu akaikuruka moja kwa moja. Murianagia kiugo Ngai agakihingia, because you have learned the ways of our Father. Praise the name of the Lord. Ati gutire mundu woima kanitha-ini uyu wathie thoko haria uigaga indo ciaku, gutire mundu ukau agithiuruka akiuga Isa, ukumwira utamba kuga Isa. Nigwenda wambe umenye oguo roka, ungiringa no ture ya matumbe makue, wambe urore muhuko kana wina mbia cia ture. Praise the name of the Lord. Mundu roka guguthiururukira hau uguo nitukuo hihi urendia kana ni matumbe warete kana ni ona ni ndi pastor itagikora wina gakari ga smoke nyambiririe uira uigana mukwa urendia ri. Pastor tikwenda atendete gutinda agicera biacara-ini ciene, but I know you are working. That is your time to work. Praise the name of the Lord. Dagitinda ujikarete uguo ngono kihoya stage, ona ndugukihoya stage.
Wona gata njokire kuohia gicunji. We. You know, you learn these things. You are empowered. You understand. Praise the name of the Lord. Nduravatara mundu oke au biashara-ini akwire atirira nguikarite haha ndona itumbere ya maroro na maroro monanagia gutukanirwo ni ngoma mwire atanatukana thomaga voice of God kou ne torutitwo itumbere ya riu ria manyaganyaga nire ya nganga na nire ya bata mucinga gutire kindu ndirero hau ati muraguri kandira murogi karithagia nguku na ni gutwarirwo atwaragirwo. Praise the name of the Lord. Ndurakuirwo hakiri ni mundu. Praise the name of the Lord. Atanamba guthiururuka oguo mwire amborugame akorwo ni ngwataniro ya guthiururuka tukorwo twike mwe ndirakuirwo ni mundu maundu oguo. I know my God and I know his ways and I know how to take my family to God, my business to God. I have a life. Praise the name of the Lord. Dorakoba kobo meshiria. You know the ways of God. And you are serious with your God. Gotire modo oroka gokuya oro oguo. Praise the name of the Lord. Doroyu oro oguo. Bwana siwe sana. Nui hale ajikaraga jiguaga ndeto nyingi. Pastor, ndirenda tuke tuhoe. Murenda njoke na ki. Riu mwete urenda njoke na ki. Ki atia githe ti oke tuhoe. Ngoragia atiri no ngue mwe yake yao urehere uguku guku ne nyendagia nguo uradehera nguo cia thiini ndware kuguku ati tucikume ni ndi wa nguo tire underwear pastor ucio ti wa guku. Praise the name of the Lord. Ni ndionagio icio ukatuhoe Ngai thina nduri nguo-ini. Praise the name of the Lord. Thina nduri nguo-ini ni na thiini hinya wa Ngai orute wera ocenjeke. Praise the name of the Lord. Ta imagine mugorete goko ngimeka oguo nende hakiri njega. You know ucio ni uganga ni uraguri aganga ni ometagia indo cia thi tondu ni athi ithuĩ tutiri athi turi ya Ngai uri orogamagia makumbi Ngai uri orogamagia riũa no ria wetanaga andu makwite akamariukia Ngai uri oninaga thina ithuĩ tutiri acio. Praise the name of the Lord. Nituhetukite how we know the ways of our God. We understand him. Deigethi kufoti osoke onyinie June oinieu. Praise the name of the Lord. Niye gukoinia goinie ohonoke govatithie othi okahunjie Jesu. Praise the name of the Lord. We are sinking deeper. Praise God. Durafatara maundu mau mage. When you learn the ways of God, atheni ne mekuma thina-ini tondu atheni nio maihurite kwaganga kabata kari orari nako batakitaki ndirari oro wa mucinga kabata kari ukiranyitire mwana omugurire nguo niko kau aroria kwa muraguri watwara ku ndurori oria muriganitio mwire wathie ku umepeleka nika wina kwaga twara ku no ucio rakuigirira moko gwake aragwita gwake nyumba ati ukaide mumbe moko akumbite eu aitereirio magutare akigia kinya makugaya. Praise the name of the Lord. Ati are tamaretwa mawe nyumba ati to mwako koro wi king'ang'a-ini gubataraga umwe tu oe Ngai. Hey, praise the name of the Lord. Omwetu oe Ngai ureka ati akarumu kamwe oe Ngai na Jesu igire amuka go ye into the world and teach the people to obey me. Praise the name of the Lord. Apostle wa mundu mwere, pastor wa mundu mwere, evangelist wa mundu mwere, archbishop wa mundu mwere, bishop wa mundu ulisikia wapi? Praise the name of the Lord. Toraizaga ne masiaro. Show me the fruit and I will tell you what kind of a man you are. Mukama menyaga na masiaro mao. Learn the ways of God. Praise the name of the Lord. No muhakawere mwathani, teach me your ways. Omothe ne kumanira. Nethiko ya 21 twekire maigoro haria igoro na tutingecoka thutha turari oria kore tondu twina Ngai. On our journey of 21 days we are not backing down to any challenge. We know our God. We are learning his ways.
ndwihingite thikũ na igĩrĩ ucoke werekere ki ũgũgĩkĩhoya icio acio andũ gũkũ kinya gũkũ no makĩihũire gũkũ rĩrĩa kĩona itingĩ-inĩ no mekĩrĩte ati daktari kutoka Tanga. Daktari wa kuma Tanga rĩ ndangĩgĩtongete agaikara Arusha na Dar es Salaam na itonga itirĩ kanua mũno. Angĩrĩ mũtongu ndangĩratwanĩrĩra gũkũ agĩkĩraga itingĩ cia thitima acoke agũ promise ati we nĩ ũkoete ati akuona Lavington. Akuone eko aima Lavington kana akuonera ku hindi yo ni karai ararora mai ati wona menyamu ino kahiuri uguo wona mikongo igithii uguo ri ni ndona ugitherera ambiriria guthiururuka therera hau ni ndona kindu reke turume thu iyo uyu ni your sister uri otakwendagira wega etagwo ndiraigua ritwa ri na emu irira nayo kahuhutuka etagwo miri mwihaki okire karai-inĩ rĩ ndũmũkũmbũre mũrogi ũcio na gũkũ bathi ũkahenie ithuĩ nĩ tũthomete ũrĩa Ngai witũ ũkaga tũtiohagwo meciria na tũtikuagĩrwo meciria na kabagi. We are in our minds, we understand our God. Gũkũ tũtirahiũrio nĩ mũndũ. Praise the name of the Lord. We know our God. Nĩtũĩ ũrĩa andũ matongaga nĩ wĩra ũrutagwo Ngai akarathima wĩra wa moko maitũ. Gotiri andũ meyo yagira indo ciene itiokaga. Praise the name of the Lord. Tuhoyaga na tuli andũ marutaga wĩra na kĩo nĩ tũĩ Ngai witũ mũthenya wake wa kinya nĩ akarathima moko maya maitũ na nĩ agatũruta thĩna-inĩ na no tũgekĩra aciari itũ ũrĩa twanerirĩria na no tũgathiĩ kũrĩa twendaga mũthenya witũ wakĩa. Ũthũgũikara tũkĩrutagĩra Ngai wĩra tũkĩrotaga tũkĩhoyaga no Ngai witũ mũthenya ũmwe no ageka uria mundu atangika. Amũkĩrai kĩrathimo kĩa Ngai. Wega wa Ngai ũromũigana. Hau mwĩyũmĩirie mwĩyũmie itu Ngai nĩ agoka hau nĩ ahoĩ na no akaringa kĩama. Ũikarĩte wetereire mũthuri Ngai no agoka. Ũikarĩte wetereire mũtumia Ngai no agoka. Wetereire biashara Ngai no agoka. Kũhona gwaku Ngai no agoka. We know the ways of God. Oya guoko gwaku mbere ya Ngai wĩhoere. Ĩra Mwathani nduta njĩra ciaku Ngai. Mwathani ndeithia kwaga gũkararia njĩra yaku. Ndeithia Mwathani kwaga kũhũthĩrwo na kũhiũrio nĩ mahinya mathi na wara wa mũcukani ũrĩa arĩ ithe wa maheni. Rĩu niĩ nĩ ndahoya kũmenya mayaku tondũ manĩga tũkũrwo kombo-inĩ. Ngai witũ twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. May we learn your ways. We desire, my God, this key number 3. We will learn the ways of God. We will open with the ways of God the month of February. We shall open March. We will open April, May, June, July, August, September, October, November, na December. Njĩra cia Ngai nĩ igatũma tũrore thutha tuge nĩ tũhotete ndaimono irĩma ciothe nĩ igwĩte ũhoti wa ngoma nĩ mũhote na Ngai witũ nĩ atwakĩte nĩ atũhonokeirie ciana nĩ atũhonokeirie athuri nĩ atũhonokeirie atumia nĩ atũrathimĩire biashara visa cigũkorwo ciumĩte andũ megũkorwo mekĩte biashara makarama mĩrimũ ĩkahotwo andũ makahona tũkarora thutha December 2023 tuge we learned the ways of God na tũtiahiũririo nĩ aganga tũtiahiũririo nĩ stress na depression twetereire Ngai witũ nake agĩũka na agĩka. Mwathani ndahoera ndungata ici Mwathani matikahiũrio nĩ onaki tondũ nĩ makwĩhokete. We are learning your ways nikĩo Jehova tũrahoya thikũ ya 21 we are getting deeper. We know you are coming through na family nĩ ikũrũgama na tũrĩahonie nĩ Ngai na irathimo citũ ci mbere for we will do greater things than what Jesus you did. Mwathani rathima kanitha waku twambararie Ngai na ndũgetĩkĩre tũhotwo tondũ nĩwe twĩhokete. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen, amen. Rekei tu appreciate Mwathani. Ithuĩ tũtikũhiũrio nĩ mahinya mathĩ. Praise God. Ngai nĩ aratũruta njĩra ciake na twacimenya ithuĩ tũrĩ arathime nĩ Ngai ũcio witũ. Praise God. Do we have anyone who want to give his life to this God? He mũndũ ũngĩenda kũhonoka oige Mwathani niĩ ndirahiũrio rĩngĩ nĩ mahinya mathĩ niĩ ndĩ na Ngai ũrĩa ũhiũragia maũndũ agathondeka ngatuĩka. Are you there? You want to give your life to Jesus? No wende kũhonoka ndũrĩ wahonoka kana nĩ wacokire na thutha and you want to rededicate your life to the Lord. O January nĩ haha gate-inĩ nĩgetha ũtonye mwaka
wina hinya uria uhotaga mwaka. Are you there? You want to give your life to Jesus? Mwathani, ni twagucokeria ngatho, thengio Ngai-ini aya othe magwitikirite, nake uria ungikorwo ndamenyanite nawe, Mwathani mwiguciririe, tondu gutire ukaga kuri we utamuguciririe, no tuhonokie no turathime thiini wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Ngai aro turathima na twike wega. Kei tuthi na mbere guikara kirima-ini thiko ya 22 ni rucio, na wiki ino iroka turahoya we are conquering the mountains. Praise God. We are conquering the mountains. Na irema iria turahota ni irema iria cianagiria tuone mwena uria ungi. Ti irema iria cia Ngai twambatagira tukona kuraihu, ni irema iria cianagiria. So we are conquering. Turenda kuhota irema cia mirimo, irema cia thina, poverty, irema cia muthiururuko, tuturaga tuthiururukaga, stagnation and delay, irema cia kwenyarara. We want to conquer. Oguo ukiuma ni ukuona haria body-ini the prayer items how you can take a photo na Ngai ni egukuririkania, na ni njukaga o rucini thaa 3 rucini on Facebook. So if you can follow my page Pastor Kinyanjui Joseph, I'm always live there. La o rucini tu kanitha-ini kuma 6 to 7 hinya-ini wa Mwathani. Tuthie na mbere kuhoya, na kuria nyuma thiini wa Inoro TV ndakora onao ni mehingite na ithui, aruti amwa wira ni mehingite na ithui, na ni Ngai. Praise the name of the Lord. Na hinya wa Ngai ni uraruta wira muno, tondu ndi kuu no nderwo akorwo ni ndi na worship ni kuheo muthenya umwe mathi matongorie bururi wothe na guthathaia Mwathani me thiini wa TV. Praise the Lord. Na tulio hau nderwo na cio ciana ihariririo ni ciguthie kou live, tumatware hau na bathi mathie marore Rurumuka Children monanie ciana bururi mugima cia kanitha uriku. Githe Ngai tora gicokia mahoya tondu kwina Ngai. Praise the name of the Lord. Uguo mundu e hathiko-ini ya 21 things are clearer than when we began. Uguo tonya mahoya-ini maya tuone uria Ngai egwika, uria gucenjia muturire witu. Ni twakinya ihinda-ini riu ria maruta maria turutagira Ngai, safari ya doiga ya giving. When you learn the ways, then you say, oh God, dire kindu ndina kio giakwa ni ciaku ciothe, no kunjihokera ramate Mwathani ni ngukune ciaku ukeredeem na Ngai ni eguturathima. Nigukienda kuhoera mihothi na joke hoere our tithing na pledge citu. Ni njui kuri andu mara redeem pledge ciao, kuri aria ma redeemire Sunday mabarenie rugendo ru, na no tuguthi na mbere ku redeem. Na ria twina inyuĩ online ni tukoretwo tukigura mugunda wa kanitha wa Voice of God, amwanyu mana tuteithia kugura. Ningi mwihoya thiini wa ritwa ria Jesu tungitikirika ni inyuĩ Mwathani amwariirie munyitanire na ithui. Twina harambi mweri 4 mweri 2 mweri wena, na ni ya go clear balance ira twinayo. Uguo no uke my inbox kana WhatsApp uni inbox ujire ni ngumu support no, na Ngai ni egukurathima na namba citu ciakwa ci hau. Uguo you can contact us na muno gugituhoera, and we love you so much. Thank you ni undu wa gutwaranaga na ithui. Ngai aturi amukinyeire na njira yake. Amwe mabũrũri-inĩ mũtangĩhota gũthiĩ kanitha kana gũka, Ngai amũikaragie. We really recognize you as real people and servants of God. Praise God. Nitukuruta mihothi itu na mbere atungihũthĩra ya gũtũma korwo cie thimũ-inĩ ni pay bill number 57116. It is 57116 57116. Niyo pay bill ya gwitia account. No wandike hau Ways of God, kana wandike Access 2023, kana wandike destination ili uratuma nayo, akorwo ni tithe kana ni thanksgiving kana ni first fruit kana ni pledge, na ni cigukorwo ikinyite, na Ngai ni egukurathima na ni egugwika maundu mega. Na no uhuthire na mbeũ ĩngĩ hau +254 725 743 631 +254 725 743 631, na Ngai ni egukurathima na ni egugwika wega. Ungikorwo ukiredeem pledge yaku, pay bill number iria ungihuthira ni 247247
ucoke wikire 472474. Iyo niyo account ya development na development project ira mena yo main ni kugura mugunda wa kuthamiria kanitha na kurutira wira wa Ngai kuo. Oguo no uthie pay bill 247247, then the account is 472474 na Ngai ni eguturathima. Rekei tukinyite mihothi itu na moko tumirathimithie mbere ya Ngai. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho. Thengio Ngai ni undu wa mihothi watwira ati tumenye njira ciaku nigetha riu tuthondeke ati Israeli monaga mawiko monaga ciama no Musa oe njira ciaku niwe waringaga ciama icio tondu nioi the formula, the equation to make things work. Now Lord, we have learned we can make ourselves to become uria wendaga na njira ya kumenya njira ciaku. Njira imwe ria twamenya ni kuheana. Twahoya Ngai amukira mihothi itu, amukira kiria giothe mundu arauta kuma ngoro-ini, na tondu twirite guo kuria kwa tabrukaga nikuo kwamukagira kirathimo kiria kinene. Ndahoera aya mamukire kirathimo kiu kina security yakio thiini wa Kristo Jesu. Mwathani amukira maruta maitu, twahoya na twakurutira. Amen, amen. Nigwenda kuhoera tithe citu. Tithe nicio cikoragwo ikuite the prosperity and the security kuringana na Malachi 3 iria yugaga tangeria imuone kana ndikuhingura ndica cia iguru njoke ngume cianangi itikana muone nigetha mukimwikenere na kirathimo giakwa. Oguo gicunjĩ gĩa 10 gĩtirĩagwo na gicunjĩ gĩa 10 nikio kifandaga motungata maria major kanitha-ini. Kanitha itituragio ni harambe, kanitha itituragio ni mihothi, kanitha na igongona ciakagwo nicio nyenyewe. Kigongona kiakaga kio kienyewe tondu kigongona giciaraga njamba cia wira. Oguo Ngai amuhe mawira ni mahoya maria aracokia, akwambatiria mishara-ini ni mahoya wira wake ufandagwo na 10%. Oguo riria riothe waria the tithe urera Ngai ucio kigongona kiu gitingiara mundu ungi gigukura carpet ino etaruke yambiririe kumera indo ingi haha mbere hathite tondu kinya detergent cia guthambia tuture tukomboraga tondu ihinda ria kuma gwa gukombora ni ria kinyire no andu ni marĩire muti na matunda na mbeu maikaraga uguo. Thutha ucio andu macokaga guthina mafandage na mbia icio maundu matuhu. Ugathi makanitha maria wonaga andu me miaka-ini ya 80 miaka-ini ya 70s ku no urarora riri wa Ngai gutituraga because they have become where God was. Gutiri undu muritu ta gukorwo haria Ngai ari. Where God was is the strangest sermons I have ever listened to or even preached. Dia hujia guku where God have been. Ni uri oceraga micii ugakora kirori kinene kimereirwo ni nyeki, kimansion kinene, gate ndungihingũrĩrwo tondu ndingihota gucoka na thutha, ni yehereire reri kundu kou rugiri kinya gutire wiragwo nui aya nio mari ma captain, aya nio moigaga waroro karigwo really no ni urona shells cia Mercedes, ni urona ma roof ma manyumba matari na wira ukarigagwo what happened. It is where God was. Thutha wohoro Ngai akiehera ehera riri uria wari wa gate icio cihingũragwo uguo, riri uria wakoragwo mundu agithaka kuu jana nyau na maundu maria mangi, swimming pool ukerwo kinya ni cio me ukarigagwo really it is a sermon titled where God was. Bad one andu magikuorotwo uguo wi miaka-ini iria maroiga no ucio ari ithuĩ tũrĩ arĩa tũkoragwo na Ngai. Praise the name of the Lord. Uguo ri mundu ndathiraga riu thaici ni ukuria thaici ni ukwaga kuika thaici ni ona ni ugucokia na wiki undu muna but thutha wohoro ukururiaga withi waku ni ugetwo ni ukuru nigetha urio waikarire atia kwa Ngai. Were you faithful to deserve this miracle? Uguo tukiruta indo cia Ngai, so always to remember where God was. Praise God. Na Ngai ni egukuhotithia gutura uria Ngai endete. Uguo tithe niyo ya guthonde. Uguo twahoya guku etikia Ngai mushara waku ukinye 100,000 gicunjĩ kia Ngai ni mbia cigana ni 10,000 ndukarute onaki wihokeke urihokekaga wongererwo kinye meri gicunjĩ kia Ngai ni cigana
isia kinya matano ti ndi watuge ati ona pastor witu ni mundu uroraga maundu up to date aratwirire horo wa nyumba itagwo Burj Khalifa ati ndaguthuka kuo ngone nyumba iyo tondu riu kamucara ni kararingire matano ni wambe utige 50 haha 450 mwifange airport muitike uri praise the name of the Lord no ndungibangira mbia cia Ngai cigukiumagaria iria ingi na we mundu mugi ni uratauka maundu maya and so gicunje kia Ngai mwaka-ini uyu gia kiriko na we ati nie ndirakiria ugwati uria nie nyonaga ni riria nyonaga ni muthuri urariaga wiki mutumia arari mwihokeku kana ni mutumia urariaga wiki muthuri arari mwihokeku ugacoka ukona all of a sudden ni majoinana mwana arari mwihokeku aciari matari ehokeku ugacoka ukona ni majoinana ndiga ni muwi Ngai wa Anania na Zabira thiini wa tomo ithano mathikirwo kanitha ashas nio mathiko ma mbere ma guthikanwo ni ashas me atomo ithano ma muthuri na mutumia ashas nio mamathikire magithika mutumia magithika muthuri arafu mutumia agioka baada ya kiuria ni muonete Anania metire Peter tondu Peter ndio waikarire giti kire your highness have you seen Sir Ananias Peter akimwira hiyo ndurandetwo na guku ndirakuria atiriri mbia ici no cio uguo murumagirira andu muki ndiroria eko baby kirwo ni kumumisi kou macio makinya asas oyai mutoka mundu gwitwo Savira athire mathiko-ini emuoyo agithiko horo cio githira riu ri rugano ru reke tutigane na ruo no nyende munyite wega nigetha tondu ni foundation turari ya mwaka wa 2023 that you will not have gaps in life and the more you enlarge this altar must reflect your wealth. Praise the name of the Lord. Icunje cianyu ni cia kigongona ndukanarie indo cia Ngai anake a Eli marire cia kigongona muthenya wao wakia othe kinya ithe ambire akigwana giti nao magicoka makimurumirira tutiguaga ruciaro rwa Eli ni undu wa kuria andu mokaga makarehe nyama cikihihio ri tondu ni ciana cia pastor ri ciathecaga na waya kinya mundu atari arahoya arute igongona citari ciratumbuka nigetha mutarariko kwari na onda ya kuruta igongona riu imwana icio ni undu wa kuona cia mutungatiri ciahikaga muciriki kohoiri atia we neno ni ya mburi ithe agoire kirora mandiko ithe agoire na thutha akihura horo githira imwana nacio ciatahirwo na kumbara-ini. That's what happens. And so we learn the ways of God. So I'm citing the scripture for you to learn the ways of God. Ono gikari huo milioni cigana na kigongona kiu uthomaga kiigana atia ndukana githime twara kou nikuo Ngai waku aragia. Praise God. Twarira pastor ucio tari iratu igiri mutwarire tondu kou githe tikuo thiaga na nikuo rathimagirwo mutwarire ni ekugura igiri tondu Ngai wake na waku niwe uramuheire. Praise the name of the Lord. Thi murute wira wa Ngai nigetha Ngai oneke. Uguo nakio kigongona kia voice of God kirathimo kiu ndukarie wi wiki ndukae kuria gicunje nici cia Ngai. Ngukenda kuhoera icunje icio cia 10 thiini wa ritwa ria Mwathani. Ungenda kuruta no ashas ni ndirona mena bahasha no kuoya guoko aria twi guku nigetha ureherwo bahasha hari uri no ngenda kwiridim ungenda kuridim kinya ciana ciaku na maundu maria mangi no woe bahasha iyo na Ngai ni egukurathima. Kuri andu marahuthira namba ya thimu no njurie ithuothe aria turaruta icunje citu turugame na iguru nigetha Ngai atuone na mukira ihoya ritu tukimuhe gicunje gitu gia 10 thiini wa ritwa ria Jesu. Rekai tuhoe. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio ni undu wa ndungata ici cirehokeka uhoro-ini wa icunje citu cia 10. Mwathani ni watwariria ati tumenye njira ciaku na tutikainainio ni mahinya mathi. Andu aya Ngai ni ngombo na ndungata ciaku ni moya ati gicunje gia 10 ni giaku na gitumaga mundu atonge na hingurirwo mirango gigacoka gigakoma ciana ngi na matuhu mundu agakenagira kiria umuhete. Ndamahoera kirathimo kiu Ngai ta muthinjiri Ngai kigongona-ini giki na mahoera Mwathani ungienda na ungitikirika umahe kirathimo kiao umakumire ciana ngi mirimo aici mahaki maundu maria mana tunuhira
kinya gikeno gikehera umehererie ayo makumire hinya ucio wa ngoma ucoke umahingurire kirathimo marame muno uria wina ngari imwe ya wira agiengi uria wina wabici imwe ahingure iria ingi uria wina aruti iria wira ongerere uria nake uracaria wira Ngai umuhe ciana ciake nacio cithakaririe muturire kirathimo kia Ngai kiria gitari maithori mwathani umarathimire hari undu twiraga thutha wa gicunje gia 10 ati ni gukamenyeka muthenya umwe aria matungataga Ngai na aria matatungataga aya ni amwena uri utungatagira Ngai ati maritwa mao makandikwo mbere yaku mature maririkanagwo marathime no maririkane riu amukira icunje ici Ngai na tondu niwe kigongona giki na project nyingi fava na maundu maingi ma kibeca rathima ndungata ici na cio ngoro cia andu aku baba uciororo iyo mahe ngoro njororo ta nyama nigetha mahote gutigana na indo ciaku tukurutire wira nacio marathime riu no mambararie amukira icunje ciao no matungie githithi kia wega thiini wa Kristo Jesu twahoya na twakurutira amen amen mwathani aromurathima na mwathani aromwika wega na aromutungata ariothe tuma na inyuĩ thiini wa online Ngai aromurathima na Ngai amwike wega. Thank you so much for choosing this altar to become your altar. Ndahoya Ngai wa mwaka wa 2023 amuconnect kaimana na kigongona giki nigetha kirathimo giakio na tha ciakio Ngai amuheage. Murathimo ni Ngai na mwaramio ni Ngai kuria muri na muri gicera hindi imwe. God bless you. Have a blessed prayerful week. Then you are day 22 tomorrow and following. Amen. Amen.